Tugacokia ngatho ni undu wa nyitaniri waku ndirakwirira haha ni kuhiga na tondu mbeca ni cia baba ri na twiragwo andu moraga ni kwaga umenyo na ugi ukaga mbere ya hinya koguo ri hindi ria riothe urenda kuigithia ri gutiri kindu kiega na githaka ta kumenya ati wina broti yaku handu wiigeire ati ono ngiingatwo wirwo sa ciana ciaku ni ikuona handu ingirigita onawe ni ukuona handu ungiingiria mutwe waku onokorwo ni haikotoni no thina munene ukoragwo atiriri arimi magetungumania wanji kwagetungumania agathia kagura gatiri handu ugacoka goko kerwo atiriri hau wagurire ti haku na wandu ari uthiaga kugurira ri matire wobici matithuthuritio matieke tondu nduri na umenyo na manatathi mari oraneo ri nduramenya ni maki Humuka Land Investment meguko nigetha gukorwo magitutigira makwiri atiriri lease niki freehold niki gwa survey gwikagwo atia types cia title deeds ni iriku na nikio tukiri na mundu gwitwo George Mungai. Good morning. Morning. Uhoro wako? Ni mwega biu. Humuka muri okuo? Tuli okuo? No twitagwo ngitagwo Bernard George. Bernard. Bernard Mungai. Beje ndire gugwita oguo. Ngwiciria ni aronire ririega. Na utikirita ngikuria mwana. Niguo. Kuhana atia? Ni kwega biu. Gwitu gwi thayo. Humuka no kwega. Humuka ni kwega. Ndironire mwina kamugunda haha etagwo atia kia thika. Kiganjo. Kiganjo. Eho. Migunda eho. Ti mithiru. Ti mithiru. Na nikio giatuma njuke ngwirire na njirire eroreri a Kameme TV na riu tondu muthenya ucio ngi ni watuthomithirie uhoro wigie sako na ngenyita to ni ndiamenyaga 1% mimiranishaga ati na ngigwa ndohiga muno na andu eroreri magikena umuthi woko tuthomithie riri types cia title deeds kuri na lease na freehold no na ndire ndirare kugeithania ndukiambe ugeithanie ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV na niĩ njĩtagwo Bernard Mungai Ng'ang'a na nĩ niĩ CEO Humuka Investment no mũthĩ ndoka tuthome hanini nĩguo tũgie na ũmenyo wa ng'ũndũ kana wa tĩri nĩguo ndĩrenda tũmenye atirĩrĩ tondũ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno Bernard lease nĩ ndũ kana ũrenda twambĩrĩrie ha kwendaga twambĩrĩrie rĩrĩ mĩgũnda rĩ document ĩrĩa mũndũ aheagwo rĩ itagwo title deed thini wa bururi wa Kenya ri tukoragwo na title deed mithemba iri ala tondu kuri title deed muthemba na muthemba ni hari freehold na ni hari lease title freehold ri ni mugunda toria wanyu wa gicagi uria wacetetwo wa kurima uretwo free tondu nduri na maundu maingi wohetwo no uhande kahwa no uhande macani no uhande marigu nduri na maundu maingi wohetwo na no nginyo na no uthike mundu kundu kuriku kundu kou freehold wanyita riu ikorwo yandikitwo ha iguru freehold ko haria ni yandikitwo freehold title-ini wa mithina haha thutha ni hokoragwo yandikitwo ni freehold ni kuri ngitagwo lease ni kuga ni ta gukomborithio ukomborithitio ni thirikari thirikari ikunengerete ikahana tari gukomborithia miaka hi maita maingi koragwo 99 years 90 na ici lease koragwo tauni-ini tadu guku turi Nairobi Thika kuma tauni-ini ri ni kugukoragwo na lease ikoragwo njira ya thirikari gu control activities iria cigwikirwo kundu kuriku iria cigwikirwo kundu kou thini wa lease ni tukoragwo na kiria mugunda ni wiritwo thini wa lease iyo ukuheo ri na guku thutha mugunda ni wiritwo atiriri ukuhuthika na njira iriku no ukorwo wi industrial thirikari through planning iganda ndingitwara iganda kwi muingi niguo wanyita na ndingitwara muingi iganda-ini thirikari ikaregulate ikona nguku ni kwa iganda ati na kugigathondekwo kiganda kia fertilizer gitika affect muikari uyu kigigathondekwo kiganda gia chemical matikuhaniririe na ki na ikari ni kuri commercial hari lease commercial ri waiga nyumba ici ni cia wira uriku nyumba ici ni cia biacara
ni cia biacara mabiacara mothe ri hoteli na andu ciothe ri gukuru no cihote ni ciraka ni kuigire akagwo ni kuri ingi tugaga residential strictly residential guku ni kwa andu guikara ha ni andu maguthagirwo good ha ni andu maguthagirwo koguo ri andu aya nyonaga muno ri magithi kurangata ri aingi aria matari kwenda ri makoragwo magurite aya riu metauni ri town tondu ngithi kwa broti to ni ya thirikari no miaka 99 itimingi muno matingigitikagiria mundu athiku haya miaka 99 ri matingigwitikiria uthikwo tondu miaka ino 99 ingigathira ri thirikari no ithie ikore kuri no ndu igie na interest ya area yo tari kungikuika ni gwa ikunuka maguta hau wikarite ri nyumba-ini yaku thirikari ri no iguthamie inaguo mwaka uyu wakite aya mwaka uyu wakite ri thirikari igikorwo ni undu toci wakioneka ona gutika under very rare cases thirikari ni go compensate kana ni go gucokeria hathara igutware kundu kungi tondu thirikari ni noru ina migunda mingi iguthamia haha igutware igatu otoria thamagia mundu igithondeka barabara igathamia mundu haha igagutwara handu hau haha koguo tikuga ona miaka 99 yathira hena reason yao gukuingata miaka 99 yarikia guthira ri we niwe uhetwo the first priority kuri new ndio na no ukiuge ndurakienda we niwe uhetwo first priority kuri new lisi iriku ino Joria tiriri ha andu amigo kwendia migunda ri marega kwira mundu uguo niki amwe kira kingituma mwendia wa migunda agikuheana uhoro ri wa mbere no akorwo ona kenda ramenya no anyita ni mundu aheanaga ni kumenya ungikorwo ndurakimenya ndu ndungiheana no anyita haya uyu ungi no akorwo nake ri ena kaundu hidden atarenda gukumburira tondu na andu ingi ni mendeirio kundu industrial na makerwo make kundu kuriku thiini wa lease ungimibara na guku thutha ni wandikirwo wagiru ni gwaka mwako waina gani koguo ungithi utekumenya ni miitu yo ikwenderia handu ha industry wake nyumba yaku no ikamumurwo ni guikara na wage mundu urakuria kiuria no thirikari ithiaga kahora he mundu ungi ugoka ahoe mugunda wa kiganda mugunda ucio wa kiganda arikia kuhoya gikarehwo hau Ngai kai wanjiku ndakoragwo no menyo Ngai iwe no uthamire haya touga kwina title deeds mithemba kwina lease iyo niyo yauga atiriri ni koragwo town-ini unjire kana ndiragwa ikoragwo town-ini na ikoragwo yenyuritwo kwa iganda wa biacara na kwa guikara na thiini wa lease iyo ni hakoragwo handikitwo mugunda ucio wagire gwakwo ki ni ndanyita wauga ni kuri freehold nayo ni aicagi-ini ati ku no uthike mundu no urere ngurwe no urere nguku no muikare gutire mundu urakuria koguo guku kwa lease no uthikwa kuiga ngurwe uikatu ri guku kwa lease nakuo ri oko kwiritwo ni residential ri ni gwa andu guikara nwanyita wina right ya kuria thirikari ya county kiuria currently tondu twina county government angikorwo mundu ucio angikorwo mundu ucio muriganitie nake ni en activity areka cirako affect we haya uguo ni kuga atia arithĩtie ngũrwe kundu kuu na kundu kuu kwina giko kana kwina smell haya turathi na mbere na kwaranĩria na Bernard wa Humuka Land Investment na rathi na mbere na gutuhigiriria kuhoro wigie lease kuri na lease na freehold ndukanahenio andu acio mathia gukwenderia migunda mamurikage muno wamulike sana sababu wengine ni wezi reke tuwe thimu imwe na nigetha tafadhali agikorwo ti broti urenda kana ti uge wa mugunda tigana na thimu next hour tukoragwo na thimu cia kuria ciuria hello Wagesi yoyo ne investor kirofi kabisa kuma mai mahio ngeithĩrie njamba ya Humuka muno nwageithio thank you nyageithĩka na
Na thank you wageci ni guturehera tondu ni ndina concern ya broti sikoragwo cigiatũrwo 40/60 niguo na ringi ni nyoraga ringi citekurutĩrwo taitũ njorie mũtongoria ũcio atĩrĩrĩ assurance ya 40/60 ũheo certificate ri ucoke wake nyumba ringi ne ringi nyumba apartment riu no ukorwo na assurance ati undu ucio ni gukorwo ndungĩkũrehera thĩna thutha-inĩ. Thengiũ mũno Kirobi. Nigetha tũgĩ-invest sawa wageci. Niguo mwana witũ. Tũrie kĩo twe thimũ ĩyo ĩngĩ nigetha tũthiĩ na mbere. Hello. Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Nĩ Wainainaga Bikuma Orkarao. Ndiroria director atĩrĩrĩ. Yani kana mũndũ angĩkorwo salesman no amajoin. Nĩ egũtwĩra. Reke tũkorwo tukioya thimũ ĩngĩ. Tũcokererie. Hello. Wageci witũ. Nĩ kwega mũno kũhana atĩa? Ũkũthĩka gũtirĩ na ũru. Tũraria naũ? Ũcio mũnyĩro wa waya. Nĩguo ũkwenda kũria kĩũria kĩrĩkũ? Rĩu nĩ ngũragia atĩrĩrĩ wageci witũ. Hello. Nĩ ndĩrakũigua. Nĩ tuonete andũ aingĩ mũno makĩgerera mathĩna-inĩ. Na nĩ tuonete makĩgerera mathĩna-inĩ matarĩ mega ona hanini. Wakoraga rĩngĩ kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩoya nĩ gĩathũkangio. Nĩguo. Rĩu nĩ ngũria atĩrĩrĩ. Gũtirĩ insurance either tondũ nĩ tũkĩiguaga gũtikĩrĩ insurance ya mwaki-rĩ. Gũtirĩ ũndũ kũngĩthiĩ kũgĩe na insurance ya mwaki ũndũ ĩrĩ kabaga mũndũ atige gũgĩthiĩ hathara mũno. Okay. Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Namenya wa mwaki wokĩra hana no sawa. Ngwĩciria nĩ mũndũ ũcio wa thoko aroria. Kana mwaki ũracina mũgũnda broti. Ndinamenya nĩ kĩũria kĩrĩkũ oria. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ndĩrenda wauga kwĩna title mĩthemba ĩrĩ, lease na freehold. Na icio ciothe mũndũ ũcio ũrakwenderia mũgũnda nĩ abatie gũkwĩra. Haya, rĩu nĩ ndakĩoya ĩmwe ya icio. Ndoka kwa humuka. Anengera maratathi mothe. Ngwambĩrĩria ha nĩ kũrĩ gwa survey, nĩ kũrĩ kwa kanjũ na nĩ kũrĩ kwa lands haha community. Mũndũ ambagĩrĩra taboto ĩrĩa atĩrĩrĩ gwa survey gwĩkagwo atĩa na nĩ kĩgũthia na mbere. Okay. Mũgũnda nĩguo thirikari ĩtuĩke nĩ gũkũhe. No ĩkorwo ĩ njĩra ya mbere we nĩwe wahoya mũgũnda. Wahoya mũgũnda gwĩ thirikari rĩ nĩ ĩkũheaga document ĩtagwo allotment letter. Allotment letter. Allotment letter ĩkoragwo ya ndũ. Allotment letter rĩ nĩ yakuga atĩrĩrĩ we nĩ wahoya na nĩ waroitwo kana nĩ wekĩrwo hau kamũgũnda-inĩ kau kaigana ũna. Rĩu haha nĩ lease. Rĩu nĩguo tũngeru kwĩ lease. Twenda kĩrĩa gĩgũciara lease. Kĩrĩa kĩraciara lease. Ũkaheo allotment letter. Nĩguo. Allotment letter rĩ nĩ irũa rĩratarĩria rĩkoiga we nĩwe waheo we wĩ wa ngeci nĩwe waheo kamũgũnda fulani. Reke ngũrie atĩrĩrĩ tũthiĩ kahora. Rĩu niĩ nĩ ndoka kwa hũmuka. Na ndĩrenda mũgũnda wĩ Thĩka taũni. Residential. Allotment letter nĩwe ũkũnei tondũ we nĩwe mwendia kana nĩ thirika kana ndĩronera ha. Rĩu ndĩroka rĩu niĩ harĩa niĩ ngũheo nĩguo rĩu we ũngore na lease. Okay. Wanyita? Harĩa niĩ ngũheo nĩguo we ũngore na kĩ? Na lease. Atĩ ndamba ndaheo kĩndũ gĩtagwo allotment letter. Allotment letter ĩno rĩ nĩ wĩrĩtwo mbeca iria thirikari ĩngĩenda kuma kũrĩ we. Ũgathiĩ ũkarĩhĩra. Rĩu niĩ ngarĩhĩra. Ngaheo nyamũ ĩtagwo deed plan. Kimafu. Deed plan rĩ nĩ document ĩheanagwo nĩ Survey of Kenya. Ĩkoragwo ĩ skeleton ya title deed. Title deed no mwĩrĩ ĩrĩa nĩyo skeleton. Deed plan rĩ ĩgathiĩ ĩkarĩnjĩstwo ministry-inĩ ya land kuma Survey of Kenya. Igoka na nyamu ĩretwo lease title kana lease certificate. Niĩ rĩu rĩ ndĩrenda ũndarĩrie atĩrĩrĩ bona hũmuka. Niĩ rĩu nĩ haku rĩu we. Rĩu we tondũ ũkire kũhĩgia Wanjikũ ũrĩa ũroka kũgũra buroti ĩrĩ. Wanjikũ agĩũka kũgũra buroti ya lease kwa hũmuka rĩ abataire kũneo kĩ?
haya Wanjiku agĩũka kũgũra certificate kũgũra mũgũnda wa lease certificate agĩrĩirwo nĩ kũneo copy ĩyo athiĩ nayo copy ya lease title athiĩ nayo eke search kwa kũrĩa Athi House. Yes. Haha ngũcokaga thutha ngwĩre ũhoro wa allotment. Allotment nĩ ithondekagwo fake. Ũngĩenda ku verify allotment still nĩ ĩkagwo search. Nĩ ũgũthiĩ kwa Ministry of Land na wĩrwo nyamũ ĩno nĩ njega nĩ genuine. Na wena ĩtagwo deed plan kana nyamũ ĩtagwo RIM. Nacio ciĩkagĩrwo verification survey of Kenya. Ũkamenya kana document ino nĩ genuine kana nĩ ya ribaro ni ya rifarori. Haya tugicokererie twambe tuthie break ndirenda ukio clear ti atiriri bwana Bernard. Lease title lease na freehold wauga ni ya mundu ni ya migunda-ini na lease ni ya mataoni-ini ukio tariri atiriri twambiriria lease ri ndakunengera document ino ri lease title ri uguthi kwa lands coke uthi kwa survey na unjiri atiriri city council ya kuuri yukagira etiguo turathi na mbere na kuhigiririo maundu megie unyiguri wa migunda ndeke ngikwira gutiri mundu ungi ukwira gogu ari angi ni gukuhenia makuhenagia nigetha ukamenya lease ni riku ni kumenya ndiramenyire ndiracoka ndirauga no nginya twite humuka tutaririe ndugathie haraya urie kiuria angikorwo ni ugurite buroti na angikorwo ni urenda kugura ri ukurora ki nigetha nduga tunywo ni memenyi na aria mariaga migunda yene na thithino ya muthini no makariha ndugathie haraya ni turacokereria.